Kiharo-ini gia thukuru wa Muungano mwena wa Boimani niko muingi kuma matura ngurani ucemanirie mihang'o-ini ya kwamukira uteithio wa irio hamwe na indo ingi cia kumahura njeki kimuturire. Andu a wendi mwega rungu rwa gikundi gia Turi Foundation kiria gitongoragio ni Davis Wambugu maugite matacukitie ikinya ria kurehe uteithio uyu kumana na ihoya riao makienda kunyitirirwo amu ni arituhire ni muturire. Kuri matai kindu gia kuria kuri kindu gia kwihumbira ona akumagarira ri gutiri tondu ara mai nao ri ni mamatiganeirie na ri mai gutiganirio ri matagiteithio magika atia. Tucoketie ngatho ni undu wa andu acio uka guteithia andu aria akuru na andu aria matehotete. Turaigua tukenete tondu ni mari makinyitirirwo ni makwirugamirira thiku 2-3 undu ucio tukaigua tukenete muno. Grace Wajiko mo wa thugudia mihang'o eno augite kwina bata guteithiriria andu aria akuru hamwe na andu aria hinyiririku kimuturire amu andu aingi matinahota kugetha irio wega kimera-ini githiru kumana na ucenjia wa riera. Kwina bata wa guteithiriria andu aria matari na mahinya tondu ona kiu kinini wina kio ri ungigayana na uri ungi mathina ni manyihanyihaga tondu kwaria ma kwina mathina andu mena thina muingi muno taru ungirorera guku kiharo kuihuire andu aingi ona okarigo kana riu ni mukuhota kumateithia mari othe no ni tukuhoya muno gukorwo na andu a wendi muingi magakoragwo hamwe niguo tukahota guteithia tondu andu mena mathina. Maugite morito maria magomeire muingi matura-ini maumanite na wagi wa mieke ya mawira kwaga aigithie matura-ini guthoka gwa barabara hamwe na kugwo kwa iganda ngurani matura-ini. No tukihoya thirikari tutikwenda guka guturaga tuteithagio ni tukwenda yethere andu anake aitu mawira tondu itura ri ni riumite andu aritu na andu meigweta bururi-ini koguo ingimeta haria mari moke tunyitane niguo tuote gukuria ni tondu mangibaka andu ta ithue andu a wendi mwega no tuote gukinyira andu aingi muno. Maugite thirikari cia ikiro cieri hamwe na atongoria matiganite ni mabatie guthugunda njira cia guteithia aikari matura-ini muno makiria kurora arimi niguo gukinyaniria bothi mwega wa irio muoroto-ini wa kuhurana na ng'aragu matura-ini. Andu ni merimagira muno no gakorwo na mari mabara ti njega tondu bara ciothe na turu tugiuka kuma Nyahururu guka Boimani kwina pothole nyingi muno no gakora andu ni marari mona iria nigathukira mugunda. Tukona twina programs nyingi cia empowerment cirathi na mbere ohoro wa borders akina mama mboga ginya thoko iria ciratuka cia goko ni county government njira ici ciothe ni cia kugeria gukokeria economy. Aria magunekete na uteithio uyu ni macoketie ngatho na ihoya riao no tari atongoria aya. Angikorwo thirikari no ihote gutamburukia tabarira cia ukuria matura-ini muingi no utige gukorwo magieterera uteithio kuma kuri andu a wendi mwega. Handu-ini ya Kameme TV kuma Boiman gukwari kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.